Nĩ mũthenya wa 17 mweri wa kanana mwaka wa 2017. Matanya makwa rũcinĩ rwanyu nĩ rwega na atĩ mũrĩ arathime nĩ Mwathani. Ithuĩ haha tabarĩra-inĩ ya Kimuri ceceni ya Inooro TV tũrathimetwo na tũkekwo wega nĩ Jehova. Gĩtagwo Michael Jenga, njamba ya wĩra. Ndĩrĩ twaihũra o ũrĩa ũmwe ũngacemania no ngĩũmenya ũcio nĩ fake. Ũcio nĩ GMO. Nĩ GMO. Uthio ciarĩ ũyũ ndũĩ nĩ Mwathani matonyo na tondũ ngoma nĩ arehete thũ nyingĩ na Ngai na wongerere aratanga. Ndona mũthenya ũmwe tũgũtũmĩrwo irũa nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Sir Charles Njonjo, tondũ anga kaingĩ nowe wĩtĩkĩtio gwĩkĩra ũguo agatuĩka intimidated nĩ gĩthũri. Ndũĩ ona ũguo nĩ kũringana ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake. Ĩrĩ wĩ mwega mũno mũno. Nĩwona rĩu twĩna gatiba gatiba kĩhaha na nĩ ũkwenda ta gaka standing orders nacio nĩ iroka gakwa akoragwo haha agako haha kĩrĩa gakoo ke hau. Rĩu ndũĩ nĩ onao gatiba tũraga tũ no matigagĩhenio atĩ kwĩna gatiba ĩno gatiba ka kũndũ gũgwĩtwo Israel nĩ ga page 6 rĩu tige rĩrĩ rĩothe ibuku page 6 macoka makauga atĩrĩrĩ atĩ mawatho macio mangĩ mothe mao makao mandĩkĩtwo ngoro-inĩ page iti ona ngwĩciria ona Ngeretha nĩ common law nĩ nyuma wake mawatho maingĩ nĩ marĩa matarĩ anga nĩ marĩa unwritten nĩ njũĩ nĩ mũrĩ gĩtwĩra ngana statute nĩ mũrĩ gwĩcia nĩ tondũ gũka tũhe andũ anga kĩrĩra kĩa watho mũthenya na nĩ tũkwenda mũthenya ũmwe rĩ tũchambue gatiba maũndũ maigana ũna. Wa mbere ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ atĩ gatiba kau nĩ kao na hinya wothe no wa mũndũ wĩtĩtwo Mũkenya. Ona ũngĩnyitwo rĩ nĩguo njiguaga atĩ kwaga kũmenya watho ti kuuga atĩ nĩ kwaga ũtuĩrwo. Kwaga kũmenya watho no ta ũrĩa ndacokire kwĩria mũndũ mũthenya ũngĩ ndamũria page ya 3 excuse me ya passport yaku no yugĩte atĩa? Acha no ndĩ nayo. No wĩ nayo? Ndatinda ngĩthoma tũrĩarĩria na mũndũ ũrĩa wĩnao mũciĩ athome. No anjarĩnji ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ rĩ mbica yakwa na rĩtwa tathiĩ ũmĩthome. Ngũthiĩ gũthoma. Rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ wakĩona twĩna mawakiri erĩ tuna mũthuri ti Ngabana wa Thũita na Charles Munyui na tũrenda kwaria ũhoro wa mehe kwĩhĩtithio kwa magavana arĩa maroka na kũranjio ũmũthĩ na ũhoro wĩgiĩ devolution. Nĩ tuonire EACC makĩaria makauga atĩ ũkĩoya wabici nengerwo inventory menya mathirĩ marĩa wĩ namo menya ka kwĩna asset ũmenye status tondũ atĩ gavana nĩwe CEO na nĩwe accounting officer. Kwĩna macira ũrĩa itoĩkaga nĩ megũkĩneanĩrĩrio macira ũrathitĩtwo makũiya mbia cia mũingĩ megũcoka makĩneana megũtwĩra rĩu na ningĩ no megũtwĩra na ũhoro wĩgiĩ mĩario ya NASA na kana nĩ marĩkĩtie gũtengemania cira igoti-inĩ ũhoro wa kũhĩtithio kwa president gwakwo kwĩ mweri 29 kana aca na kĩtũkĩambĩrĩria na mũkeni nĩ wakiri na atũcerera mũthenya wa mbere Ngabana wa Thũita ũgĩkaigua kiugo Thũita umenya nĩ Teto Nyĩrĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Kimuri Inooro TV. Asante sana. Geithia eroria Kimuri. Yes. Geithia eroria Kimuri. Eroria Kimuri nĩ ndamũgeithia. Niĩ mwakĩigua njĩtagwo Ngabana wa Thũita nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa Teto na ngoragwo ndĩ wakiri na tũkĩrĩ haha nĩgetha ndeto ĩno tũkĩmĩtengemania na tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ. Wĩtagwo Teto wa mbũri. Nĩguo maugaga Teto wa mbũri. No rĩu mbũri titũraga. Mbũri ta ciathire tigo mĩhuko no tohota gwĩtwa gĩthomo twahĩtũka mathĩra. No ithuĩ kũratuĩka twĩna ndagĩtarĩ ngavana thutha wa mũtua icio tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Ningĩ twĩna Charles Munyui, karibu sana thĩinĩ wa Kimuri. Geithia eroreri. Thengi mũno. Kimuri ingĩigua nĩ gwĩtwo ndotwo njũkaga ihenya ona rĩmwe nĩ ndĩrĩũkaga itetetwo kũrĩa Kĩambaa nĩ akenu na Kiambu in general gĩathĩ gitũ nĩ kĩa Jumamothi kũrĩa Ndumberi nĩguo tũrakĩhĩtithia gavana na mũnini wake na andũ acio nĩ magoca mũno nĩ arata aku. Ndũĩ yanjagio maĩ nĩ ihenya nĩma ingĩakwaria ũhoro wa Kiambu no ngorwo ngĩhĩtia akĩhĩtithio Saturday na ithuĩ ndagĩtarĩ Gakuru nĩ mũthenya wa Monday
ngwiciria muthenya wa Monday riu maikore tukinyita athuri aya no twende kumoria o kiuria kihuthu muno turonia mutongoria wa mung'ethaniro na principals marari koguo marari atatu kwa na Odinga, Kalonzo na Musalia tutinona Wetangula tutinona Isaac Ruto na kone aragithomire na arakiuga ni arathi igoti-ini na turaigua taroigire ati no matikwaga gwika mirurungano kana maandamano mao ma thayu kana guikara thi kana kururungana ndio hihi muthuriti Gwandaru andu ari mareketie guti igoti-ini niki magithi igoti-ini tukua ihinda rigana atia kuringana na uria turakiroreire ira turakionire munene wao Raila Odinga akiuga ni matuite itua guthii igoti-ini matithiete na mena thiko mahetwo thiko mugwanja kuma githurano gia tangazo na munene wa IBC aruta gazette notice ya kuga onwe wa thurwa ri rais mena thiko mugwanja na tona sa tu magitua guthii ona ginya ona taithu na Njenga ona Njenga ngenda guthii guchallenge githurano kiu no athii anybody can go and anybody means anybody ni kuga citizen na citizen ginya NGO no ithie Antonio ginya 2030 ni mathire maina thiko mugwanja cia guthie koguo me ginya na me ginya ginya rucio kufaira cira ucio na mafaira cira aria angi mena thiko mahetwo cia gucokia riu thiko 14 ni ciambiria gwitara thutha wa rucio mafaira ri thiko cia igoti ya Supreme Court gutwaitwo ni thiko 14 kuma ya fairwo kugwa iko me kufaira umuthi kana rucio yes thiko 14 ginya juma na kiumia ni irataro ni citaragwo koguo thiko ingi 14 yes no mathi igoti-ini mero hatire cira mundu ari guthi igoti-ini kana nginya uthikiririo no makashira uthikiririo ndungithia alafu igoti yuge acha ucira ndoneka twari na maguru utakuiguite no mwaka uiguo wakiri wa nasa akiari wakiri wa mwena uyu ngi akiaria riu ni igana hihi me ukorwo mari cira-ini uyu mawakiri no hari parties ni ariko parties kuringana na aria megwetete ri aria turaigua ri ni tui nasa ni guthi igoti na hota guthi igoti ni through munene wa Raila Odinga tuma nasa no ukorwo na angi ta hindi ĩngĩ 2013 kwa aria angi mafairite petition separate no ciacokire cikinyitithanio tutue acio angi marenda kufaira no nituiguite ni kuri NGO cirendaga kufaira tutue kana makufaira no mwena wa guthitanga ni meguthitwo aguthitwo ri hatikiri uri uragithurirwo munene Uhuru Kenyatta koguo Jubilee ni guthitwo na Uhuru Kenyatta na Uhuru na ABC koguo no events cia 2013 na returning officer na niwe Chebukati acio nio maguthitango mareta ku vivaranga wa computer othe ndio maiguthitwo cio maguthitango na no kuingiria andu angi aria meitaga amicus ni maiguite at friends of the court uta age no ingire attorney general no ingire na no kugia andu angi moi maundu maya mangitwa kuingirio ta law society kana ciama ingi njigua ati mawakiri hau murarihia milioni 500 nigo njiguaga na ngakiririria one day munyiri ati mawakiri marae na ihoru muno maiguite gutire gacira tondu ati riu haha wakota IBC ni akaigite mbeca ngigathitwo wakone kiama ni kaigite mbeca ati riu mukuria na rwanjora mundu uguciro no nginya umire ha ni kuria na tumithi ta China tuge ona andu makiria kanyamuri gwiciria uhoro wa guthio igoti-ini kwa nasa ni kwega tondu ungitara kihinda kiu giothe matura maugaga Uhuru ndacindire Kibaki ndacindire Angau ndacindire na rita riri itua ria igoti ni rigutuonia muno kana githurano giki turekire uhoro cio wa transmission kana uria results irakitukinyagira kana ni mutaratara mwega na ngicoka hau hanini ha procedure na thikũ ici 14 ndugecirie cira wa ikio rucio ukanjiria gucirwo rucio in fact taru magithii umuthi igoti-ini mekuheo thikũ 2 niguo magiserve IBC na maserve Uhuru parties thikũ 2
thutha ũcio gũkorwo na thikũ cia gũcokia hau ha gũcabu no marege no ndege gũcabu ũngĩrega gũcabwo nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ alternative na gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ no gũcabwo ti ta tene ũrĩa wehithaga rungu rwa rĩrĩa atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkinyĩria maratathi rĩu no wĩkĩrwo kinya ngathĩti-inĩ na yatuĩka no service nĩ ũgũgĩcoka kũgĩe na ihinda kinya rĩa gũikarania ĩretagwo pre-trial nĩguo makĩrore pre-trial na gũkĩrora kana hena ũguo wakiri kana nĩ andũ aigana marehete macira magĩ consolidate tondũ ndũgũcirwo mwanya mwanya agĩkorwo macira no mamwe megũcirwo handũ hamwe koguo hena thikũ ta 8 cia maũndũ macio koguo cira gũthikĩrĩrio marathon nĩ thikũ ta 6 na nginya gũtuo no nĩ harĩ option ya kuga tu twatuo no rĩu mwetere thikũ cigana na nĩguo tũmwĩre kĩrĩa gĩatũma tũtue ũhoro ũcio no gũtua nĩ twatua no matue mbere ya thikũ 14 nĩ hinya tondũ na ndũigua thikũ cia gũthikĩrĩrio nĩ 6 ona he ndũ gwatuĩkĩte icio matirona ciĩ njiganu no mende ciongerere cioke 30 koguo nĩ hinya mũno ciro ũngĩkorwo tuĩtwo mbere ya thikũ 14 ta twĩre atĩrĩrĩ NASA makĩanjĩrĩria maugire matigũthiĩ igoti-inĩ makiuga megũthiĩ igoti rĩa the Public Opinion Court ndiĩ meciria mao macenjia atĩa na kana andũ aingĩ makiuga rĩ marauga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ no ũrĩa matarenda gũka mauge nĩ twetĩkĩra meciria mao ũkĩmarora no thuthuria wa thĩinĩ mahana atĩa NASA nĩ andũ aritũ mũno tondũ no ngĩrora ũrĩa andũ maretereire ũndũ mũnene mũno wĩrũira ona andũ maraiguire rĩu nĩ kwanjia kũharĩrio press kana press briefing andũ othe maratiga maũndũ mothe marathiĩ gũkĩrora TV maigua ũndũ mũnene mũno nĩ ũrĩkũ no ngĩrora mĩario ya Raila he ũndũ andũ matanaigua kaũndũ kanini mũno karaini kamwe handũ araigire atĩ rĩu nĩ arahe igoti we mwene kanya ga kwĩredeem kwĩredeem nĩ ta gũkiuga nĩ ta gwĩtheria kana gwĩcokanĩrĩria kana nĩ gwĩka atĩa tondũ mũtũrĩte mũtũhĩtĩirie rĩu ĩno nĩ opportunity ndĩramũhe mũke mwĩredeem na ũhoro ũcio nĩ wa kũrigithia mũno tondũ ũrĩa igoti rĩ redeem nĩ tondũ nĩ atĩ arĩkĩte nĩhĩtĩtie nako ũngĩrora kiugo kĩu rĩ ũkarora ũkona ona tũkiugaga ndarathiĩ igoti-inĩ rĩa mũingĩ kwaria mĩario teo no igoti rĩa mũingĩ araria narĩo tondũ nĩ mũingĩ arahe ũhoro akamera atĩrĩ ona ngĩthiĩ igoti-inĩ rĩrĩ andũ aneta kũmathirete na njĩra ya kahora kwa mbali sana atĩrĩrĩ inyuĩ mũmenye ndiramũrehera ũũ mũtigatuĩke ta ũrĩa twekirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ cira wao waregire gũthiĩ ũrĩa mangĩendire na wakiri nĩ agũkwĩra igoti wathiĩ ndũthiaga na matũhũhũ kana public rally ũgwĩkaga ũthiaga na facts maĩrĩa wĩ nayo na kĩhoto gĩaku na watho maũndũ macio merĩ tu nĩmo magũtwaraga igoti-inĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũtheru atĩa kana wĩna rũkũngũ rũhana atĩa maũndũ macio merĩ no marĩrorwo koguo ũgĩcoka kuongerera maũndũ mangĩ mana gĩkiuga andũ nĩ marĩikaraga bara-inĩ rĩ nĩ kuonania we ona ti ũhoro wa igoti mũno wĩna bata naguo wĩna ũhoro wa gũkĩ-intimidate andũ arĩa meharĩ tondũ nao no andũ na ndĩronire nĩ ta gacira kena goro tondũ atĩ ũrabatara kũruta ciringi 100,000 cost implication ya cira ũcio ĩhana atĩa ta wakiri cost implication nĩ atĩ ũkĩbaira mbeca cia kũbaira tu ti nyingĩ ndigwĩciria nĩ makĩria ngiri ndiũĩ nĩ cigana no ndigwĩciria nĩ makĩria ya kĩndũ ngiri 20 no nĩ harĩ mbeca ingĩ ũcokaga ũkerwo ũige thutha wa thikũ 10 no mũhaka ũkorwo ũigĩte mirioni 1 igoti-inĩ rĩu nĩkĩ ĩtagwo security for cost security for cost yekerirwo nĩgetha kũgiria o mũndũ wothe ũngĩenda kũbaira cira tondũ ũngĩrekereria andũ mabaire rĩ wahota gũkora macira nginya judicial ĩtangĩhota gũkarĩkia rĩu nĩ kuna ciringi 500,000 ndiũ nĩ irĩkũ 500,000 icio nĩ cia MP governor na senator nao MCA meragwo marute 100,000 ũkaiga igoti nĩgetha watua kũhotwo rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ no anengerwo mirioni ĩyo ũtuĩke atĩ nĩ watũma athiĩ hathara ya cost ya ngarama ĩyo arĩhwo mahĩa arĩhwo nĩ igoti no rĩu mawakiri nĩwe ũkũrĩha wakiri ũrĩa ũrathiĩ igoti nĩ akũrĩha wakiri wake ũrĩa wathitangwo nĩ akũrĩha mawakiri make no gũcoke igoti no riuge ũrĩa wacindwo rĩ nĩ arĩhe cost harĩ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa 2013 gũtiathirio ũguo igoti rĩaugire o mũndũ wothe acugurĩkĩre ngarama yake gũtirĩ warĩhirie ũrĩa ũngĩ no makĩrĩhire mawakiri mao tũiguaga nĩ mirioni 500,000 nĩguo ndaiguĩte atĩ IBC nĩ arĩhĩte mbeca ta icio nĩ nyingĩ tondũ mawakiri marĩa makĩrehagwo hau ũguo rĩ na ti andũ moyaga ndururu
twiragwo ati rimwe honge ta icio cia thirikari nĩ itũmagĩra mbeca icio kũiya ati figures igakinenehio muno mawakiri magakĩrĩhwo no magacoka magakĩruta mũkerenywo na gũkũ thutha wakora ukona mathogora mamwe nĩ unrealistic milioni 300 tondu nĩ kĩweka thikũ ithathatũ maiko mũndũ witũ twĩke nĩ Kimuri tondu indo icio ti mbeca cia IBC nĩ mbeca cia mũingĩ kũngĩtuĩka atĩ hihi nĩ mekuruta ta milioni 300 nĩ ũndũ wa macira kana nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna gĩthimi mbeca icio nĩ ciumwagĩrĩire wakiri ndagatuĩke kaĩ mathomeire kwĩ matithomeire gũkũ Nairobi na Law Society nĩ gũkoragwo na watho ũrĩa ugĩte ũrĩa mawakiri mabataire kũrĩhwo nĩ gũkoragwo ĩtagwo advocates remuneration order ũheanagwo nĩ Chief Justice na cira kũrĩhwo kũringanaga one wakiri nĩ wa namna gani angĩkorwo nĩ senior counsel ndakũrĩhwo mbeca ta iria mawakiri wa kawaida marĩhagwo ta mũndũ waumire thukuru na complexity of the case and the importance bata wa cira ũcio koguo ũrĩa cira wĩna bata rĩa president nĩ bata mũnene mũno koguo mbeca no mũhaka cirĩhwo nyingĩ na warora mawakiri marĩa makoragwo ho ti atĩ nĩ wakiri ũmwe gũkorwo akĩarĩrĩria andũ aya othe wahota kuona akorwo nĩ ABC ĩna lead counsel ũrĩa ũramatongoria nĩ harĩa angĩ makoragwo hau ũguo magĩteithĩrĩria no othe no makũrĩhwo na mbeca icio ti mbeca nini hihi Munyui ta tutware process-inĩ ya rĩrĩ cira nĩ wanjia na nĩ warĩka kuma cira wanjie na ũrĩke ta tuhe process ĩyo ĩgũkorwo ĩhana atĩa cira wanjia rĩ ũgĩtuĩka nĩ wagĩcirwo tondũ andũ nĩ megũka na maũndũ marĩa makĩrĩ namo maigĩrĩre metha-inĩ rĩ igoti rĩna thikũ 14 kũringana na ũrĩa mona rĩa gũtua na petition irathiĩ kuga petition ya Raila ũngĩmĩrora ĩgũthiĩ kuga gĩthurano kĩu ti kĩega gĩteanĩrio na igoti rĩtiugiga atĩ nĩ Raila wacinda igoti rĩgũtua na petition ĩno kuga gĩthurano nĩ kĩega kana ti kĩega kĩngĩtuĩka gĩthurano nĩ kĩega rĩ thikũ ya 14 ĩgũtuĩke maiga gĩthurano nĩ kĩega rĩ Uhuru to wagĩtuĩka no kũigĩrĩrwo thũmbĩ ĩrĩa ya gũrũgama gũtuĩka gũkorwo president wa bũrũri kumanagia na mũthenya ũcio igoti rĩatua tondũ no gũtara thikũ 7 tondũ president no mwaka agĩtuĩka sworn in kana hitithio tutare thikũ 7 thikũ 7 harĩ igũthirĩra rĩ wa kerĩ mũthenya wa kerĩ kana Tuesday ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo president agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka sworn in no nginya hitithio thikũ icio 7 hitithio twetere thikũ 7 gwatuo mũthĩ atĩ nĩ Uhuru nowe gĩthurano kĩrarĩ kĩega no mwaka no to uphold decision ya IBC nĩ kumanagia na hau tutare thikũ 7 to mũthenya ũcio ũngĩ atĩ aroke kwĩhĩtithio nĩ twetere thikũ 7 na to mũthenya o wothe Tuesday ĩrĩa gũkorwo hau rĩu rũmĩrĩire thikũ ya 7 harĩa gũthirĩra rĩ ũguo nĩ kuonania thikũ ya 7 ĩngĩthirĩra Wednesday no mwaka twetere wiki ĩyo ĩngĩ Tuesday nĩguo president akehĩtithio na ũrĩa tũrakiuga haha nĩ hĩtithio tiehĩtithio tuko akinya kũgazetwo kũrĩa kwĩhĩtithĩrio tũmenya nĩ kũna kũndũ kwĩna public place na nĩ twakiuga mũthenya nĩ ũrĩkũ na thaa nĩ icio kuma thaa 4 nginya thaa 8 akĩhĩtithio thaa 3 kana 9 kũngĩtuĩka gĩthurano gĩtinathiĩ ũrĩa kĩagĩrĩire kũringana na igoti rĩu hau nĩ kuga gĩthurano gĩcokerwo thutha wa thikũ 60 ningĩ mũtaratara ũkĩanjia oro ũcio rĩu gũtirĩ kwĩhĩtithio no president ũngĩrora katiba thĩinĩ wa article 142 ndarĩ kũndũ egũthiĩ Uhuru no egũkorwo president hĩndĩ ĩyo yothe ona mũngĩtũra ũguo mũthiaga ũguo no president agatiga gũtuĩka president thutha wa ũrĩa wacinda gĩthurano kwĩhĩtithio koguo gũtirĩ atĩ ũhoro wa kanya ka atĩ andũ manegotiate kana meke atĩ matinaiguithania atĩ rĩu anga nĩ ũrenda nusu mkate hau hatirĩ handũ katiba ĩrokĩra ũhoro wa kũgayana mahinya president ũrĩa wĩho katiba ĩrauga no anengeranie kwĩ president ũngĩehĩtithio reke tũkũria atĩrĩrĩ Munyi tutue cira na wathiĩ mbere ya Supreme Court wauga itua rĩa mbere nĩ atĩ moige ũrĩa IBC yaugire nĩ twetĩkanĩria na ũguo atĩ president Uhuru wa Kenyatta nĩwe wahĩtũkire na nĩwe wathurirwo ta president koguo meharĩria ma kwĩhĩtithio mathiĩ na mbere 2 gĩtuĩke gĩthurano nĩ kĩoneka kĩarĩ na ndigana kana kĩarĩ na mahĩtia igoti no riuge ti president nĩ Raila
kana either ikoiga tu ni president kuringana uria thurirwo kana githurano gicokerwo tondu gitiari kiega anja no icio igire tona petition igoti ritingiheana president Kenya acha no rikindiririo uria wiho kana riuge githurano gicokerwo riu gucokera gigucokerwo ogiturwa gia president peke yake na he andu mareciria hihi no mateithie he andu mangiteithika tondu no igua andu makiuga hihi ona ithurano ici ingi ona NASA no yugite ukaigua andu makiuga social media he andu mekurizaini igana rimwe ma MP ati niguo gicokerwo anga NASA ni kwira macoke maume niguo kioneke kiari kiuru giothe ni uhoro wa gukindira argument ira ya ati giothe gitiari kiega andu mamenye petition ya president ndirahuthika o kesi roragwo na merit yayo kana hinya wayo ugitukania macira maya ati hena cira ungi wina kuria ureka ati in future no tuhurore kana no turore gwathire hindi wengi no haha cira wa president ugucirwo kuringana na information na uhoro uria watwarwo haria na watho uria ukihana ukonie na maundu ma ithurano IBC noyo igituike kurugamirira githurano na no ya thitu niyo yatwarwo igoti-ini niyo irehete gitango giki riu ni ya thitu na kwero gutire githurano noyo igucoka kiharo ningi yethe tenda kwina gugucoka guthia ate thutha ucio IBC noyo eto rutha ni watho wika elections Kenya gutire institution yengi ona ithurano iria ciothe cikoretwo cigikwo tondu nginya 2013 kuria mwemerirwo macokere gicokerwo no IBC yekire gutire mundu ungi ungika tiga IBC na ni kwambiriria riu process iyo yengi tu process na tendering kana makwira o algurai marehe maratathi mangi ma president hau nio magutua no ndu imena power nginya ya gwika direct procurement no moe alguneyo yo kana moe o ingi nio kana maprintire Kenya tarwa na kingituika gicokerwo taru kwa muhano ri ni aria eri a mbere kana ni othe anana ni othe anana kugo ni giturwa gia president tondu ici ni ithurano ithathatu kia MCA gia gia president ugo tiguo ngugaga ti ati ni ciothe ati president governor na kia president ri ni andu acio anana mundu ona kungitua gukorwo na andu angi marenda kurugama ri riu no mongererwo gutiri mundu magiriti kugo gikihano tarano Henotigan warano correct how andu acio othe manana matondu gotuka kirari kiuru ri kirari kiuru hari andu acio no gicokerwo no ndu matina thi igoti-ini ontiga otinga wa igoti-ini ona iria ingi cikoretwo cigikari cigikwo ri ukuririkana ta riria Wanjiru athitangire Maina Kamanda so nko ndathiite igoti-ini ona ndari no ni okire na githuru niguo guthiaga no ni ko turoiga atiriri yes kuguo aikoro githurano ni gatuika invalid othe anana na Njenga to ni alikioneki gutuika president acha ndongera mundu Njenga ndakorwo ho oria muhitukirwo ni IBC acio nio marugamite heno tiganu wa kiu na runoff yagituika ati gutina kinyia candidates othe matina kinya 50+1 heo tiganu wa giki korone gia kanjo na gia cokerwo na korwo utigire na mundu akinya 50 +1 harigana ni hari tofauti tondu riri taru igoti ringitwa kuga ati githurano giki gitari kiega ni gicokerwo ri ni othe magucoka hari andabeni no konera no fuire ikiro gutike ati Uhuru ndanakinyia 50% Raila ndanakinyia 50% no acieri oyo abeti no namba igire acio no magira cokire irebe-ini koguo hau ni hotiganu ri he kaundu karari thiini wa statement yake ati gatiba ni ndikiritie andu kururukana ona kana guikara thi kana kuhura ndarama kuota kuonania ona tugithiaga igoti-ini tukwa twikaga cia kinyanirio ni ati hihi ikundi itari cia githirikari cio irarĩithie igoti-ini nao moe maandamano hihi tiga guthii igoti-ini ri no matwarane maundu maya me hamwe ati ni guthiitwo igoti-ini na no mareka maandamano tuge atiriri na Kenya ni mekwenda mamenye hatari no ndu wa nganja githurano giandikithio ati Uhuru no wacinda ona ungikara rami-ini miaka 200 kinya githurano kiria kingigoka gutire hindi itua riu ria IBC ringicenjia
njira ĩrĩa gĩthurano kĩa president kĩngĩcenjio nayo no gũthiĩ igoti-inĩ kũgarũrwo nĩ igoti rĩa Supreme Court, ona ti igoti rĩrĩa rĩngĩ o rĩothe, igoti rĩa Supreme Court. Koguo na maandamano maya marerwo nĩ megwĩkwo rĩ kana megũbangwo mekwo rĩ, ti maandamano ma gũteithĩrĩria ũhoro wa igoti. Na tũiga haha ũhoro wa igoti ndũrĩ atĩ ũhoro wa emotions kana kĩũndũ kĩu atĩ wendo mũno kana ũrĩa mũingĩhire street-inĩ kana ũrĩa mũingĩhire bara-inĩ. Ũhoro wa igoti nĩ wa merĩa wĩnayo na watho ũrĩa ũrauga. Koguo ũngĩona maũndũ maya makuga andũ mathiĩ bara-inĩ kana mathiĩ street-inĩ no ũhoro wa gwĩkĩra pressure igoti, gwĩkĩra pressure igoti kana kũmĩkinyĩrĩria kana ona raia ithuĩ twanjie kũigua ũhoro wa igoti na ũrathiĩ na mbere nĩguo ma intimidate igoti. Gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ. Koguo no makorwo marĩ igoti-inĩ thikũ iria 14. Yes. Na no mareka maandamano. Maandamano nĩ metĩkĩrie, no maandamano gwĩtĩkĩrio kwa maandamano ũngĩrora watho ũrauga maandamano no mwĩke maũndũ merĩ mũhingie. Wa mbere mwĩke maandamano macio na njĩra ya thayũ, kũmũmenyithia borithi. Na akorwo Njenga nĩ arahĩtũkĩra hau na ndarĩ maandamano maku ona ndakaigue ta kwĩna maandamano, ndakaigue threatened in any way. Ũndũ wa kerĩ mũtigakorwo mwena weapons cia mũthemba wothe, matharaita whether nĩ mahiga kana nĩ mabanga kana nĩ indo iria ingĩ, tondũ right yaku harĩa yakinya nĩho yambagĩrĩria. In fact yakwa yambagia hau, yaku ĩgakinyĩra hau ĩgacoka na thutha. Koguo gwĩka maandamano no kwega, mũndũ ũrenda gwĩka maandamano. Picketing nĩ gũthiĩ ũgaikara thĩ handũ ũgeterera kinya mathaa marĩa ũgũgĩikara ona ũtekũrĩa kana maũndũ ta macio, gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie. No kĩũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo ũhoro ũyũ ũgatuĩrwo igoti-inĩ rĩ, mũndũ ũyũ woka atinda aikarĩte akĩũrũra gũkũ Nairobi akĩinaga nyĩmbo akuĩte maratathi rĩ, nĩ makĩ na arateithĩka nakĩ? Koguo no njĩra ĩngĩ ya kuongerera pressure ũhoro ũyũ wa kĩrĩa, nĩguo na ithuĩ tũtarĩ na ũhoro ũcio wa magoti rĩ, gwĩciria tũkĩigue pressure ĩrĩa kuo thikũ icio 14 igĩgathira. Ndĩronire akiuga atĩ arenda Africa ĩmenye na thĩ yothe ĩmenye. Nĩ ũrota thikũ ici 14 ta tũgũcamba mũno thĩinĩ wa thĩ. No ndũ Africa yothe nĩ yamenyira na nĩ wetĩte observer arĩa aingĩ. In fact gwĩciria nĩ wa invitĩte observer arĩa aingĩ mũno a thĩ cia kũraya. Na nĩ onete kinya nĩ arĩte UN yũke ĩchambue gĩthurano gĩkĩ kana gĩke audit. Na UN ĩramera gĩthurano nĩ kĩega, observer arĩa othe mokĩte gũkũ maraigire othe na voice ĩmwe maraigire gĩthurano nĩ kĩega. Na kinya macini icio tũraria ũhoro wacio tondũ matigĩthiĩte igoti no twarie ũhoro ũcio rĩ, ciumĩte oro kuo andũ acio maumĩte nĩ mora irutaga wĩra. Na kinya wona Kerry gũkũ ũcio warũgamĩte America, we nĩ face kana nĩ ũthiũ wa thirikari ya America, no tiwe mena technical team ĩrarora kinya equipment icio ũrĩa ihana na ũrĩa irutaga wĩra. Na agĩgoka kwaria kuga atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩega rĩ, ti tondũ nĩ arathira ararora tũratathi ũguo akĩhĩtũka. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna timu ĩramwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu tuonaga Kerry haha tũgeciria no yoka kũrora gĩthurano, no ĩkoragwo ĩ organization ĩna kinya team ĩna andũ na nĩ marutĩte ũhoro wa kũrora ithurano kinya mabũrũri ma nanja, mabũrũri makũrũ gũtũkĩra na njĩra nene mũno. Mena democracy ya kahinda karaihu established over a very long time. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, ndirona ũhoro ũcio wa kuga atĩ anga ũhoro wa nanja andũ arĩa mena mũrĩmo ũrĩa kana mwena ũrĩa ũngĩ nĩ moĩ ithuĩ nĩtũrekire gĩthurano kĩega na nĩ maraugire nĩtũrekire gĩthurano kĩega. Rĩu tũtigĩtie igoti rĩ confirm ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũcio. Na nĩ harĩ chance yothe ya appeal kana ũrĩa igoti rĩgũtua nĩ final rĩatua gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũthenya ũrĩa rĩkoiga Supreme Court ĩragwo gĩthurano kĩa president ĩkorwo na nyamũ ĩtagwo original na exclusive jurisdiction, atĩ no yakwambĩrĩria cira ũcio na gũtirĩ handũ hangĩ cira ũcio ũngĩtwarwo na ninĩrĩrwo hau kuna final rĩao ũhoro ũcio no wathira na gũthira. Atĩrĩrĩ tũgĩcoke rĩu topic-inĩ ũmũthĩ. Orako hena kaũria ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, hena kaũndũ ndĩronire makiuga atĩ kwarĩ na polling stations imwe itarĩ gazetted. Igoti rĩngĩkona atĩ kwĩna ta ndĩronire Dr. Aokola akiuga atĩ anga polling station ĩmwe yarĩ ya Embu itarĩ existing ahetwo kura 230 no yangĩothe makaheo kĩnoti. Kũngĩkoneka kwarĩ na cikĩrio cia kura itarĩ thĩinĩ wa itarĩ gazetted, iyo nĩ ground njiganu ya gũte gĩthurano kana nĩ ground irĩkũ hihi ta wakiri igoti rĩngĩona gĩthurano gĩkĩ gĩtirarĩ kĩega nĩguo andũ aitũ makĩmenya? Yes. Ũrĩa ndingĩenda kũmenyithia andũ othe eroreri a Inooro nĩ atĩ watho wa elections na ũrĩa igoti rĩtuaga nĩ ũndũ ũĩkaine na nĩ gũtuĩtwo macira nginya 2013 cira wa president gũthurwo warĩ oho na no ugire ũrĩa
threshold tumitaga threshold ĩrĩa ĩbataire gũkinyio ya guteanĩria gĩthurano ya gũteanĩria gĩthurano ĩragwo no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ very high na to kahĩtia gothe kangĩoneka tuge atĩ gũkũ nĩ kwarĩ na kahĩtia kwahingũrirwo thaa ithano handũ ha thaa ĩmwe kana gũkũ kũngĩ kwarĩ na mahĩtia igoti rĩroraga kahĩtia kau rĩ nĩ ka affectire results ũndũ kũngĩtuĩka atĩ gĩthurano kĩu gĩtiarĩ kĩega akorwo nĩ guo agũkota rauga atĩ ĩyo ndĩarĩ gazetted nĩguo no gakorwo nĩ ma no kura 250 kura rĩ no cicenjie results iria tuonire cia milioni 8 na milioni 6 angĩkorwo kahĩtia kau gatingĩhota gũcenjia rĩ then gĩthurano gĩtingĩteyo nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau. He andũ marauga ũhoro wa form 34A makoiga atĩ iria ironeka nĩ ngiri 29 atĩ form 34A ngiri 10 tiramenyeka kũrĩa irĩ na atĩ IEBC nĩ ĩregete nacio mangĩkare igoti no riuge rehei fomu icio 34A tutare rĩngĩ gũkũ igoti-inĩ. Igoti rĩa gĩthurano nĩ rĩkoragwo na power nyingĩ mũno no ona rĩrĩ na power nyingĩ no mũhaka tũrore thikũ tondũ nĩ kũrĩ process ingĩ cingĩoneka tondũ fomu ici nĩ nyingĩ mũno ona nĩ raiguĩra andũ acio NASA tondũ kũbaira kĩnyamũ kĩu fomu icio ciothe cirendekana ũcio bairo ti ũhoro wa itherũ nĩ nyingĩ mũno no kũngĩtua kuoneka atĩ itironekana nĩcio cirĩ na kĩũria rĩ hau igoti no rĩrore mũno na cingĩkorwo kana cirĩ na mahĩtia gũtuĩke atĩ form 34B kana form 34C itiratwarana na the original 34A iria cia polling station kau nĩ kaũndũ kangĩtũma gĩthurano igoti riuge haha hena mahĩtia na nĩ maingĩ na nĩ ma affect election tondũ ndona makĩargue atĩ IEBC ĩre behave ta document ici cia form 34A icio guo maracitara kana nebika as if nĩ ta classified document yet is a public document rĩu hau atĩa no mwaka icinengerane tonga nĩ ma take a lot of time gũcinengerana no mwaka marĩ nĩ marĩ mandikĩrĩe gĩthurano gĩkorwo itirĩ ho mandikĩrĩire kĩ agĩkorwo form 34A itikĩrĩ ho agĩkorwo nĩ ngiri 29 rĩ mangĩndikĩrĩra gĩthurano atagĩkorwo gwakĩrĩ na ngiri 10 itaramenyeka kũrĩa maybe ingĩikia mĩario hau itekũhana ta ndatua wakiri form 34A nĩ ĩrĩa ĩthondekagĩrwo harĩa nĩ presiding officer harĩa wavũtĩire harĩa waikĩirie kura mũndũ ũcio ũrũgamĩrĩire station ĩyo nĩwe wetagwo presiding officer na nĩwe waigire atĩrĩrĩ Uhuru anyita ici Raila anyita ici haha na akĩoya fomu ĩyo ĩmwe agĩtũma gũkũ headquarter na njĩra ya mtandao nĩyo twaragia haha ũhoro wa network ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ ũtukũ tukaiga network rĩmwe no yage gũkinyia fomu ĩrĩkũ akũhũra mbica atũme na agĩcoka akĩaga kũhũra mbica atũme na agĩtũmanĩria na SMS ĩrĩa andĩka ĩratwarana na ũhoro ũyũ na atũma headquarter rĩ o information ya agatũmĩra mũnene wake wa constituency returning officer wa constituency nĩguo mũnene wa constituency athondeke form 34B icio irarĩ 290 na ndĩronire kinya internet-inĩ nĩ rauga fomu ciothe 34B ciĩ tayari rĩu no mũcione kinya mtandao-inĩ in short maũndũ marĩa mothe marĩ polling station rĩ me form 34B nĩ ĩyo consolidated kana yo mũndũ wa constituency nacio nĩyo merirwo kinya marehe physically tondũ yakinya gũkũ nao magĩrĩirwo nĩ gũtũma rĩu mathondeka cia constituency yothe atĩ Raila polling station ĩrĩa imana cigana ũna ĩno imana cigana ũna manyithania ciothe constituency ng'ima gwatuĩka Raila imana cigana ũna Uhuru imana cigana ũna Nyaga imana cigana ũna ĩyo 34B rĩ mamĩtũmaga nayo na mtandao yakinya gũkũ rĩ ĩkarorwo yoyo makamba makahũrĩrwo thimũ we nĩwe wĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩamba nĩwe wauga atĩ Raila na ici kĩharĩrie gũtũrehera fomu kũndũ kũrĩkũ gũkũ rĩu magĩka verification rĩ megwete nĩkĩo Chebukati aigirwo ndekwanĩrĩra nĩkĩo aikarangire mũthenya extra kana mũthenya ũmwe na nuthu kinya arĩa marĩrehe fomu ĩrĩkũ in short gũtirĩ maumĩrĩra ma gĩthurano matarĩ ho tondũ nĩmo me form 34B nĩyo verification ya fomu ici ingĩ 34A ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũtũmwo na mtandao rĩ nĩ ndirikanaga ona nĩ merĩtwo rĩu ũkaica nyamũ ici ci handũ harĩkũ no ngwĩciria tũkũmenya wega kĩrĩa NASA ĩnakĩo ũhoro wa evidence kũringana na maũndũ marĩa mekũ file
no mutino ũrĩa megũkorwo namo nĩ kũrehera igoti maũndũ maingĩ na noigua cira ũyũ ũkũhana tũrathikĩrĩrio thikũ ithathatũ tũngĩrora wega ndũngĩrehe evidence na rori ndũngĩrehe evidence na nĩguo mekĩte last time marehire evidence na rori magĩciria rĩu nĩ igoti nĩ gũtuĩka intimidated tondũ gũtirĩ na thaa cia kũrora mone andũ aya mena ũritũ kũringana na kĩrĩa marehe rĩu mekwendwo mamenye mangĩteithio no kuonania maũndũ macio mararia ũhoro wa mokorwo nĩ hacking moke monanie nĩ kwahakirwo na results igĩkĩongerera ũguo marauga nao makiuge mahotire kũingĩra atĩa thĩinĩ wa system kũmenya kinya nĩ kwahakwo kwa karũgano kau nĩko tũgũkorwo tũkĩona thikũ cigana ũna na ngwĩciria ĩno nĩ petition ĩgũkorwo very technical ona andũ arĩa mekũrehwo ma expert nĩ mĩena yothe ĩrĩ ĩgũkorwo very technical IBC he mũndũ ũroria haha akoria mũhuhu ũyũ wa gũtuĩka atĩ ma MP gana rĩmwe ma resign ũkũngĩ affect atĩa ũhoro wa gũtuĩka atĩ swearing in kana thutha wa swearing in magĩtuĩka nĩ ma resign tondũ no matingĩke resign rĩu matarĩ sworn in na magĩe kũ resign rĩu kana nĩ matuĩka sworn in magĩ resign rĩ whether nĩ rĩu kana magĩ resign rĩ mandĩke nĩ ma resign no matuĩka sworn in rĩ no by election ikũgĩa thĩinĩ wa ya matũra macio ma rĩmwe andũ angĩ macagũrwo na maikarĩre itĩ kana marũgame ũrĩ gũtirĩ handũ ĩra affect gĩtĩ kĩa president gĩtĩ kĩa president no akuire kana eherio na mũtaratara wa kĩwatho kana akorwo nĩ toyo president atakĩrĩ aratuĩka sworn in eherio na itua rĩa igoti rĩa Supreme Court gũcia andũ aitũ nĩ manyita maũndũ mathoma kuo nĩ kwĩra andũ merorere maikare mathikĩrĩirie tondũ itua rĩa president ti ũhoro wa itherũ no tũroiga atĩ ona kũgĩikara atĩa president no we gĩtĩ-inĩ na twĩna mwĩhoko nĩ gũgũkorwo gũkĩrĩtwo na thayũ na mũndũ ũyũ gũkĩagarara watho nake nĩ agĩrĩire kuoerwo ikinya rĩa watho tuma na wĩra ũngĩ wa kũruta tuma naguo na andũ nĩ mathomete mũno haha nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Mũthoni akiuga atĩ nĩ athoma kaũndũ about security costs akauga I thought mũndũ no gũkĩra na gũthiĩ gũ-file case na akamaka mũno akauga haya by the way if I could turn back the hands of time ingĩcoka cukuru thomere watho na akauga nĩ akĩrĩkirie thukuru na mbeca icio ingĩ akĩrĩa mandathi rĩu tũgĩthiĩ na mbere mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkwenda nyingĩ tũcoke tũrore ũhoro wa kwĩhĩtithio kwa governor na magavana nĩ maranjia kwĩhĩtithio kuma mũthenya ũmũthĩ ndimenyete ũmũthĩ no nĩ njũĩ kuma mũthenya wa rũciũ nĩ njũĩ Kiambu nakuo mũthenya wa Juma kana nĩ mũtua ũrambĩrĩrio mũthĩ no njũĩ tũkũrorerwo nĩ mũtua ũrĩa wa Mandera ngwĩciria etagwo Roba acio nĩ ũmũthĩ Ali Roba na atĩ matiagĩrĩire gũkĩria Thursday schedule ĩrĩa yumĩte nĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri 24 nĩ thikũ 10 cikoragwo cirĩ ho kuma gĩatangathwo macoyo-inĩ matuĩke sworn in okay mũtaratara wa gavana gũkĩhĩtithio no na tũtanakinya he mũtaratara rĩ nao magavana maya maraingĩra actually arĩa erũ he kaũndũ marerirwo nĩ EACC mũthenya wa ira na EACC ĩramarĩria mũno ĩrarĩria arĩa marauma na arĩa maroka tareke tũigue ũrĩa EACC ĩraugire mũthenya wa ira Gĩtithio kuma Ngabana Eru igĩthiĩ na mbere kũnyita thing'a kaunti-inĩ nayo kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ yetereire arĩa maroya iturwa. The commission requires all state officers elected and those to be appointed or nominated pursuant to the general election held on 8th 2017 to sign and commit to leadership and integrity codes at the time of taking oath of office. Magavana gakundi nĩ makoretwo makĩmũrĩkwo nĩ honge cia thirikari magĩkwo ciĩko cia ngukumio na ihoya kũrĩ arĩa maroya iturwa kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya EACC nĩ marute wĩra wao na njĩra yagĩrĩire. The commission advises all the candidates, particularly the governors, that they are once they are sworn in, and we note that the swearing in is starting tomorrow, to ensure that accountability mechanisms are established. We are asking the new officers or governors in particular, as they assume their offices, they should take account of what has been left behind by their predecessors.
they should take stock and audit. Gũkũ rũhonge rũrũ rwa EACC rũkĩũria atongoria arĩa maraiyũkia wabici magĩe na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, no rwĩranĩire gũthiĩ na mbere kũhĩtana na arĩa marĩ na macira ma ngukumio gũtekũmakania kana marĩ wabici kana ca. We are not letting anybody off the hook on the account that he or she has been voted out of office, because any problem or any crime and allegation that may have been leveled against an individual will be carried through the due process of law. Kũngĩ nakuo, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Josephat Nanok nĩ araregana na ũhoro wa ministry ya thirikari cia matũra gũkinyĩrana na magavana arĩa marehera wabici na kũmoria mekinye mbere ya kamĩtĩ cia mbunge metwo tondũ itua rĩa igoti nĩ rĩmagirĩtie tiga o harĩ maobitha anene ya kaunti arĩa maregete gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ icio metwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Katharike muno Wangui wa Mwangi, na no ekĩiguo merwo atĩ mũndũ amenye kĩrĩa gĩatigwo. No igua na Nanok nake ũrĩa araria. Na Nanok nake akauga ĩhĩ mũtigathiĩ nyingĩ gwanjia gũtwĩta gũtwĩra atĩ ũkai ndagwo ndaci ya noga mũrie ciũria. Hihi tũkĩanjĩrĩria bwana wakiri, process ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Ta rĩu mũthenya ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Mũtwa na kũrĩa kũngĩ Roba Ali Roba, process ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Na atĩ Mũtua ndũĩ ndarakĩnengerwo ũngĩ hena ũtiganu na ũhoro ũcio wa kũiya indo cia mũingĩ. Ona Roba no ũrathiĩ na mbere. Rĩu ũrĩa watho ũrĩa ũkoretwo ho rĩ, nĩ kwarĩ watho wendaga kũhĩtũkio nĩ senator wa Kiambu wa Matangi, wetagwo Assumption of Governor Act. Endaga kũhĩtũkio nĩ Senate, no ndĩahĩtũkirio nĩ Senate ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Nona yaga kũhĩtũkio rĩ, Mwangi wa Kĩũnjũri na nĩwe Minister wa Devolution and other yes, Cabinet Secretary, nĩahĩtũkirie kĩndũ kĩretwo framework ya ũrĩa governor marĩcoyagwo in na ũrĩa marĩnengeranaga ũtongoria handover ya thirikari ici. Na watho ũcio wahĩtũkirio ekĩrire Kenya Gazette July, na nĩaugĩte ũrĩa wothe kũbataire gũkorwo gũgĩthiĩ. Kĩndũ kĩa mbere, swearing in ĩrĩkagwo in public. Koguo ta rĩu wakorwo nĩ ta kũrĩa Nanyuki Laikipia County nĩ Nanyuki Stadium, ĩyo ĩgatuĩka gazetted kana mabataire gũtangatha mũthenya na mũthenya ũrĩa magwĩka swearing in na which place nĩ cukuru venue no nginya no mwaka ĩgwetwo na nĩ gazetted nĩagĩrĩire kũgazetwo ĩkĩrwo gazette Kenya Gazette-inĩ, na ona ũngĩrora nginya ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ Ministry ya Devolution nĩyandĩkĩte kũrĩa guothe swearing in cigũkorwo cigĩkwo. Haya, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Mũthenya wa swearing in rĩ, governor ũcio mwerũ, tuge nĩ mwerũ, no ũcio ũrathiĩ abataire gũkorwo ho nĩgetha aheo instruments kana tungĩcita mahinya matongoria ma governor metaga mathaga mathaga macio motongoria mothamaki, na nĩ gũkoragwo na harĩ federal ya county, harĩ coat of arms na mũhũri ĩtagwo seal cikanengeranwo. No agĩkorwo ndũĩ governor ũcio ũrauma no akorwo arakarĩte agĩgũkinya, agĩkorwo ndarĩ ho rĩ, indo icio no nĩ cikũnengeranwo nĩ judge kana magistrate wa county ĩyo. Na swearing in ĩkagwo mbere-inĩ ya judge, akorwo nĩ county ĩtarĩ na judge, chief magistrate no ũgũcoithia magavana maya macoya na mehĩtithio rĩ, nĩ macainaga certificate ĩrĩ ho ya assumption of office, na rĩu magacoka makaheana speech, wĩra ũkambĩrĩria kuma hau. Ngari na ing'ora irĩ ũkarĩ handover yekwo rĩ, hau nĩ ũguo. Rĩu ngari ĩrĩ gũkĩte na gavana ta rĩu Kabogo, rĩu Ferdinand Waititu nake atonyi gwĩciria handing over rĩ, yanjagia kabere ngwĩciria hau nĩho Kenya mekwenda assumption of office ya governor kana na president kone acenjetio rĩ, na nĩkĩo na committee ĩno ĩtagwo assumption of office of the governor ĩkoragwo na andũ matiganĩte
kinya mundu wa munene wa county commission hau na munene wa borithi hau tondu governor umwe no mwaka heo security ya kuigana na undu wa bata muno no muhaka akorwo akiingiranio na committee ira etagwo CC kana executive ino ya governor uyu wikuo niguajie kuheo maundu maria makonaine na thirikari ira aroka kuoya ta CEO wayo brief na brief ino ni yakuonania indo iria utonga wa county hari uri mathire ma county me mwena uriku inventory macira maria akone guthite akone guthite maundu macio mothe no muhaka makorwo makionania kinya uhoro andu aria mandikitwo ku tondu kina public service board ya county kana kwina ghost workers maundu macio mothe ru na thaici no ngiaga kumuhe information niyo we murutu wa wira kuwa no gutwarwo igoti-ini no fainwo kana woho koguo aikorwo kwina governor ugukorwo ena weji no kuri age kuneana status ya county uria hana governor aigire wabici agakora mundu ne ahire matogo uyu no athitwo ringi kana no igori kwina officer ti ona ti governor muno tondu thirikari to governor kwina aruti a wira mekuria committee no ri ithondeketwo ati ni ya kunyithania we governor roka na thirikari ino ya county muno executive uria raruta wira riu acio officers na ni kuona kinya na governor ingi ona makiurura guku makiuga gore mekuwe andu mawira ri ni hinya muno moke meheretie andu othe kwanza ameha iguru county officers na CEC wata gukora governor mo matiramba gucenjia mwe mabe mamai kanona maguka mafuta mabe mamai kahinda kanini tondu magucoka marore mone atiriri ona tureciragia no kuingira na guthii na mbere na wira ni uhoro murito tondu ni kurani thirikari ti uhoro wa raithi urokira ukaigwa kure ni kwanjirie kurituha mundu urehire ndaramenya kurutagwo wira ate tondu ringi ona ndari waruta wira wa muthemba ucio no gift ukumuheaga ati okay muhe wira munene ko ni gukora ona ko CEC ni megucenjia ni hinya muno maiganaine na PS kana county officers na niyo equivalent ya PS na dole megitagwo administrators area constituency level na niyo ta DC ni ta DO na ward administrators kana sub county administrators a constituency ukora cio ni meguikaranga tondu acio no maratwarithia uhoro wa thirikari na mbere at that level governor gucoka uthio ukomako kwina residents tunireta kuria ndiwikane kwa King magurite nyumba ya gucia milioni anga igana ria 40 riu ri na egucoka komeko tondu ungirwa PC aina residence yake tene DC otagu no merito makome nyumba icio makiuga ciethe muno magava kumo tene ne maregire nyumba icio cia ma PC na ma DC maigire icio ni nyumba cia level ya the muno aingĩ no igua ni maragikomborera nyumba no gwiciria ingi mundu ro gukorwo mugi ni ronire ni maranjirie kinya gucenjia mundu rani o milioni 5 milioni 20 cia uhoro wa kuhitithio kaiga ndarenda ni ciekirwo mwena na gwiciria riu macio nimo magavana turenda kwanjia kuona ndungituika muthenya umwe no ahuthira milioni 20 na andu mena mathina magithondekwo na mbeca icio na makorwo ni mabatira gwiciria ni kwanjia kuona governor taramakio muno ni kuria araikara tondu ni maronire maundu macio manage macio nimo matuma governor maria maingi mainuke ni kuona governor riu urona uge kana kirundo kia twikara githuku empathize kana kunyitanira na raia aria maraturirwo no ti kwionania mwitotoro munene muno deputy wake ni akwihita o tore tuonire president ni aida na deputy wake deputy governor ni akwihita umenye governor angia ukorwo ho deputy niwe governor koguo deputy onake no mwaka anywe mumo ucio akuhitithio niguo onake kungituika wira-ini ndu makehita hamwe ndeciria tuikirie niguo tugicoka tukorwo tukirikiria uhoro uyu na tukorwo tukirora kumanagia na hau ri itemi ria mundu gwitwo Wanjiku thiini wa county oni ririku ni tucoka turore kwa thiini muno ati CC aya manjagia gucario o rimwe kana aria meho nio mamba kuruta wira ugigacoka kurehe angi taru munywa iko ni mwirire CC ri ekuriko ya gwika atia na batie kwa apply speaker nake ri atia itondo gucia guthie na ndu umwe speaker nao ri akoneka ri assembly na weke hitithio ri marauta wira atia hau na handover ya speaker ria wiho wira wake uthiragira ha na ma MC ati marariho nginya mweri anga wa gatatu anga wa eri nimo maundu maria tukorwo tukiurania twarikia gucoka ni tabarira ya Kimuri tuikirie ni tucoka kahinda gatari kunene.